Kwambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩte na mũrurumo mwerũ tũgĩkũrehera mwago ũratatwo ta ũkĩ ũmemerekia-inĩ witũ. Makinya maya makiumana na mendekithia maku we mwĩroreri wa Kameme TV na arĩ ta njĩra ya kũmatia ndũgũ makĩria. Kwambĩrĩria mũthenya wa Jumathatũ nginya Juma thaa 8:30 nginya thaa 9:30 ũrĩamũkagĩra tabarĩra ya Thĩrĩrĩka harĩa ũrĩgĩaga na kanya ga kwamũkĩra nyĩmbo itiganĩte kuma gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Ikĩgera thaa 10 nginya thinacara cia hwaĩ-inĩ nĩ tabarĩra ya Rĩrĩmbũka harĩa ũrĩamũkagĩra mũtukanio wa nyĩmbo iria wĩrirĩte. Nayo thinacara cia hwaĩ-inĩ nginya thinacara na nuthu kwambĩrĩria Jumatatũ nginya Juma nĩ tabarĩra ya mwanya kuma India iretwo Ndũkariganĩra. Acucaga ngoro. Na ikĩgera thaa 1:30 nginya thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ nĩ tabarĩra ya Wanga ĩthondekeirwo bũrũri-inĩ wa Philippines ĩretwo Tuĩka Wakwa. Wona inyuĩ mwacemania rĩngĩ, ũmenye ũcio nĩwe wathĩrĩirio. Mohoro kuma matũũra-inĩ nĩ thaa 1 cia hwaĩ-inĩ na ciegera thaa 3 cia ũtukũ tũkambĩrĩria gũtambũrũkia mũtambũrũko wa mohoro. Mwambĩrĩrio thaa 3 cia ũtukũ mohoro-inĩ maitũ ũrĩa mũkagĩra tabarĩra ya watho na kĩhoto, Jumaine tabarĩra ya mwĩrĩri, Jumatano nĩ tabarĩra ya gacĩra ũrĩmi-inĩ, Aramithi tũkoinanĩra njũng'wa thĩinĩ wa ũndũire witũ, Jumaa tũkegekwo na manage ma kiumia na haha no nginya ũme mbaru. Jumamothi thaa 1 cia hwaĩ-inĩ nĩ tabarĩra ya tũrũmanĩre na ya riri na ũgima, na thaa 3 tũgakũrehera tabarĩra ya mwanya ya mũtumia ngatha, na ndũkariganĩrwo haha nĩho tũrĩmenyaga njorua cia mathako. Mũthenya wa kiumia tũkahungura matũũra matiganĩte, thaa 1 cia hwaĩ-inĩ tũgacemania na ngũthi cia Kameme, na ikĩgera thaa 3 ũkamenyana na mũtongoria waku Gatũũrũ Kohoro arĩ mũrurumo wa kiumia. Kameme TV tũkĩrugũria ũmemereki-inĩ witũ, muoroto nĩ gũtigĩrĩra nĩ twamatia ndũgũ makĩria, na haha ndũkerira gũtwarana na ithuĩ nĩ amu ũyũ noguo mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ngwenda atuĩke arĩ we wa mũico. We.